Nditimurano ya kuhitana na anake atatu ekwirwa wici itura-ini ria Makao yanjiriirie thaa 10:30 gugioka gukia indi atwarithia a nduthi aria mekuhitanaga na nyanake ici macinyita thaa 11 na kuri umwe wao arumirio bara kiundutho na acoka kumundio mwaki. Incident ino ihanikire kindu thaa 10 igithie thaa 11 ni tukuiguaga inegene na tuigua nduthi cigiteng'era haha undu tauma wa kawaida niho gukira kiroko twakora mwanake uyu munini akwireire haha acineirwo iguru ria nduthi na mwanake ucio uyu aranyiteirwo raini-ini yakwa na ndiraigua ni aguthwo na ndiraigua kwa guthanwo ndirarigwo no ndirarora ndirona ni mwanake ni kuhurwo arahurwo ni kuhurwo ahurirwo arehwo haha no kagucinirwo haha no ndaigua ahurirwo hau rugongo arehwo haha. Kuringana na aikari aya maugite ciiko cia wikinaĩ mwena uyu ni ciehereirie thengia wa gukorwo mari na kambe igiri cia borithi itura-ini riri ndeto iria itigite muturire wao hatĩka-inĩ ya tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Kawambui oke akire matawa na ni ndamwirire ngimwira 7 star ni kurenda matawa raini iyo yakwa ni ri nduma ona yana cinwo mundu hindi ingi koguo raini iyo ni njuru biu ni oke akire matawa ni atwikirire matawa ni twamuthurire ni atige gutinda akihitha ugitiri guku ithi piu guku nginya ona ndungiiga nguku ai maiya tari nie makinjiite 72 nguku tare kuiyo guku na umenye turaiyo nginya njirani yakwa rairo hau na borithi ha na kwanura nginya nguo. Ni wikinaĩ uria uratabanio na nduthi nginyagia mathaa ma muthenya guku wagi wa wira ukirikana ni umwe wa maundu maria macangĩire kuongerereka gwa ciiko ici nao aikari angĩ makiuga na ũhũthĩri wa ndawa cia kulevya ni ucangĩire. Kama vijana tuangaliwe sana, hata mturudishie kazi kwa vijana, hiyo kitu ilikuwa ina to keep busy. Sasa unapata wengine hawana kazi, wameenda kuiba ndio wamechoma na si furaha yetu kuona wenzetu wakienda kwa kaburi. Koguo ni ndina ruo runene ngiona thirikari itu ndirahota kwandika ciana na tari mwana uyu aracinirwo haha aracinirwo ni undu wa kwaga wira ihi agecirio kiahure mundu ngeta nigetha hote kuona kindu gia kuria. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Makao Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.